Asante sana. Nitumuhorera makofi mega. Nditharia wega. Na hena handu kwanza hena handu ahutia na thengiũ mũno tondu nĩ waria mũhecimiwa haha. Na tũraigire na ndĩraigire na ndikwamba kwĩra mũhe na nĩweka wega mũno thengiũ nĩ ndona onawe nĩ ũbuataga andũ acio tondu amwe nĩ agũkũ na tikari agũkũ tondu marageire Nairobi ati ni undu wa barabara guthuka ndramero igo ni manegene kana mage kunegena barabara ni irathondekwo barabara ni ireka atia barabara ni irathondekwo mwecimiwa guku twamainukithia thiguku kia hinya ni sawa sawa aria magaga kuinuka ati bara ni njoru raundi ino mamenye ni tureka atia barabara ni irathondekwo kuguo ni tumetereire muno kana ciana citu ciiki atia thiguku itikanatire gwika atia na mawe goko uguo twehaga kaguthi tondu ni maratwirorera haha uguo njareria andu akaguthi ndimere mbere ya mwecimiwa haha uguo mwaga kuinuka thiguku raundi ino turamugira ku ni sawa sawa na no twiricokwo twita aciari tondu ndi muciari igitiguo no ndiricokwo twita aciari twiricokwo maga kuinuka by January tumatigire kirumi ni sawa sawa no tutikwenda kumatigira kirumi na mwecimiwa nguhendi ndoya mundu wothe wagoka kaguthi barabara-inĩ ĩno ũtekuinuka thiguku mwecimiwa ũtĩtĩkirie January 5 ngamatwara igoti-inĩ manyitwo na matuĩrwo o mũndũ acoke gĩcagi aikare mĩeri 3 hũrai makobi. Asanteni sana. Rĩu gwa kahinda nĩguo rĩu gwa kahinda gaka ndĩrenda gwĩta mũthuri twĩtaga wa Gacabi nake agwĩte kiugo ekwa Gacabi chairman tũmũhũrĩre makobi mega gĩũka haha ũguo mbere. Karibu sana wa Gacabi. Kaĩ mũtare kĩmũhũrĩre makobi mega. Thank you. Ende wa mani muheci wa Arsenal ni maranyitirwo ndirwo ne Sevi. Muhecimiwa Sege na nene itwa thirikari ndona twina chief na madam assistant na atongoria angĩ no ngorite kũmenya na marĩtwa no ndĩrehoka mũrĩ atongoria thirikari na ageni arĩa moka na muhecimiwa rĩu na ithuĩ atũria gũkũ mũrĩega ndĩtagwo Gacathi wa Thuo na nĩ njigaga tũmenyerwo tondũ tũtirĩ aingĩ. Gacathi wa Thuo thĩinĩ wa thĩ merĩ uria wĩinaga rĩu nani koguo mũgerie kũmenyera andũ acio marĩ erĩ tondũ nona ũrĩa nĩ kũinainaga nĩ gũtatandetaga ingĩkua nĩ disaster. Rĩu muhecimiwa reke njuge wa mbere nĩ gũcokia ngatho ona kwĩ Ngai tondũ andũ nĩ mareanĩra maũndũ maingĩ mũno makaga kũhingia na ngoro cia andũ aya rĩngĩ ikainama tondũ kwĩragwo kũnengerwo ti kũneo no ngĩona mũndũ ũrakwĩra na I mean kwĩrĩrwo ti kũneo acio nĩ atumia akĩrigwo thengiũ. Ũngĩona mũndũ ũrakwĩrĩra kaũndũ na akahingia rĩ mũndũ ũcio tomũtwarane gathabarĩ. Rĩu mũmenye hĩndĩ ĩrĩa twekaga siasa nĩ mũĩ mũrengo wakwa ũrĩa niĩ tau ndarĩ wa Maina wa Kamau Mwathani agocwo no ithurano ciathira rĩ rĩu tikona mũmbunge oro ũmwe tugaga siasa yathira tũthiĩ wĩra-i. Rĩu mũmbunge wa Kandara etagwo atĩa na nĩkĩo ndũgamĩte haha no ngangĩhĩtĩtie no ngangĩgwĩte ngũthĩra irũhi andũ a Ngai. Wa mbere gũcokia ngatho muhecimiwa ona rĩrĩa ũtokaga gũkũ twĩna maũndũ itanaria ũhoro wa marĩa matũrehire gũkũ nĩ tũkoretwo twĩna maũndũ merĩ matatũ magatũhinyĩrĩria mũno ma community affairs na tũtũmaga mũndũ wĩtagwo Ngarĩ na riboti ciaku nĩ ikinyaga na tũgacokia ngatho andũ aya itũra nĩ moĩ ũguo. Rĩrĩa twatũmana tũigua riboti yaku nĩ tũcokagia ngatho na nĩ tũmenyaga ti kũng'athia ũkwang'athia nĩ kũnyitana tondũ Kandara ĩkĩrĩ o nene koguo handũ-inĩ handũ aya akaguthi tondũ kaingĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ MC ngoragwo na kamero gaka na nĩ ndagathaga iheo ciaku ĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa ũguo. Rĩu reke tũkĩaria hanini ũhoro wa kĩrĩa gĩgĩtũma tũke tondũ twoka haha tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ngwĩciria wa mwanya mũno aikari a Kaguthi na kuga Kaguthi ti kuga atĩ tũraria ũhoro wa center ĩno tondũ nĩ mũkĩũĩ nginya sub-location ya Kaguthi yauma Kabugi rĩ mũtikĩũĩ harĩa yauma Kabugi harĩa ĩkinyĩte twoka haha nĩgetha tondũ wa barabara ĩno. Muhecimiwa ngwetha tũmaũndũ twĩrĩ kana tũtatũ na ngũgweta no kuhĩ mũno tondũ o toguo ndoiga siasa nĩ yakinyire mũico rĩu tũrenda kũrutĩrwo kũrutĩrwo wĩra ũcio warie mbere yakwa mũndũ wĩtagwo George nĩ mahũa ona nĩtũragia na Ngarĩ tondũ nenda-inĩ kũrahiũhĩte mũno na arĩa marahiũhia nenda no ciana citũ no magĩthũkũmagĩra Nairobi niĩ na aikari aya tũthũkũmagĩra gũkũ. Andũ aya nĩ Agĩkũyũ na Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ karũrigi rĩ getagĩrĩria kĩ
no twende barabara ino nginya yakwa tere hurura kire ya ngoroba no ngitwiria korwo gitobara cia goro muno ri he hindi ciari mifutiti cithia cia bungiritwo o pole pole koguo ithu andu aithiru ri na andu akaguthiri tukopa mukira kira kireka atia kira kironeka koguo ri nituracokia ngatho ni guka kuruguria barabara ino tondu nitukuigua ati ni kuhingura nginya economy ni ndikoragwo handi wira ni yakwa ni ya gacathi ndi mwa gitonga cia gia guku no tondu oria indo igite na goro ni gutiga wahura njaki na kanyamu kanini ngihota gwita thimiti nyingi ndi mwa wahuria biacara ya guku. That was my point. Na no huthagira boda gucabirisha indo iria ni biacara ya huraga andu ni mo biacara njekaga atia huraga na andu a boda aturuta wira wa boda nao uria utahuthagira boda mirigo ya gwake ikuagwo na boda iriku andu ria matakuaga na boda matahutanagia na boda maumiragio ni boda iyo gacaragi ni hwae mwana wakwa niraũria thenya cia utuku hwae rĩu manja gũka kuoya nduthi yakwa gũkũ nĩ heka rutho karagambire hwa ndĩraigua ndayeka atĩa yatuĩkĩra oro rĩmwe no gũtina kiura ndĩreyũria rĩu kũngiura rĩ na mwana nĩguo hiũhire rĩ gũgũthiĩ atĩa ndirakĩmenya gacege nĩ gũka no gũka kĩondo kĩa mbemba-inĩ koguo ũhoro wa bara ndũkaringwo ndũkaringwo itherũ kana tiguo andũ a Ngai rĩu niĩ menagwo nĩ kwaria ũhoro wa manani ngatunguha rĩu Mheshimiwa ili mura tumumenyere gacathi no ni ndigarite Mheshimiwa hara ragitere rogamite ri tone njwira ni kuruta wega ri hau ragitere ru tathikirie andu a Ngai ragite hau rogamite ri kuria kanitha ura wetwo Kenya Foundation kuri mai maku me maingi muno magoka makagera mutaro uyu haha uguro na andu aya na githangathe kiu giothe gia kururania ri ma andu aria mekoria kianda wa broti iria ri kuria kuhanaga iria kuria ni kuhaga ihoya rimwe tondu guku gacathi-ini meini uria igano ni ta watho ni ta thirikari ri barabara ino tugithondekerwo ri drainage ino kuma na hatho wa nduka ri mundu uyu contractor amenye uria gwika mai maya karabati ndiri kuraihu haria Jackson iria mai macio makuo wega mathi mekirwo karabati iria nigetha thina rogia ga andu matuka maria korwo no mari horo amane mwe mare thina maria mageragira ri thina ucio kinya muico ithe hau ti hega ona tau turabangite ra tukwenja ni kwenja twenjaga tukerutira na andu a boda tukahenja ni akoragwo ni tutikwenja tondu segeni yagiukire muthuri toyo wamuonete kwega toyo gwika atia gutwara kwa ino thoma gota mohoro riu ri undu wa keri Mheshimiwa ri ugitwathondekagira barari riria kwaira ri nie ndi mundu uriragira mirigo haria thiini ri na ni kuhea turehoya tondu tiramenya contractor gwija contractor kuhea andu karakare kitagwo gacathi na uru ni tukwe tukihoya muno atiriria njira egutwo guthondekwo ino kungihotekeka na kuoneke no konira ni rori ta igiri karitho cia maramu gacira gaka gathiite gagathiuruka broti iria kakagera haria ha borithi korwo gathiuruki uguo na kamaramu woke kaumirire haha ati undu kurite rori ya thimiti ni kuhota gukinya ha gacathi ithe wa Nyambura ni egutwarwo irio na kurite biti ni egwitirwo kamunyeco haha ni tukunda rimwe mwathani agocwo ndwanyita horo ucio yani undu tuguthiurukirio uguo ati na kurite ri Ngai ni kurugama haria na ite murigo Ngai ni kurugama matuka-ini maya na ite murigo nigetha riu gacira kau gathondeka wega ri gacoke goke tondu andu aya boda na marehe mundu wega haha ri haha tiumire ka boda i haria na o haguthuka rori kamwe ka kiria i ka maramu i nigetha boda na kurite ri kahota gucomoka wega iri turanyitana na no kuhoya turahoya andu a Ngai umenya ati ndu-ini riu haha undu uria ungi ri turehoya ri ni tondu barabara ino ni gwakwo ri na haha ngwiciria ngari ni kumenya tukuga mathaa mangi ri ni turehoya muno jesi ndiri na wira na atumia matiri na mawira tugakihoya atiriri tugakihoya riu atumia mendaga uguo na athuri mendaga uguo tukihoya atiriri ringi ni kwanarema no reke percentage nene ya aruti a wira aria contractor ekuhuthira tondu wira wa moko na ndurabatara skill andu acio maime kundu kuriku ona korwo tukugutha wira ucio na thiku igiri kunuke gitunguru tukuwa cege urathimwo na guku ndukoima turatwarana ono akiritu hani nige tukionete barabara irako ithiru na andu maimite kundu gitagwo Gaicanjiro riu nona hau no gukue mundu raithi muno na tutike andu uguo riu no kuhea tureka atia riu thiete ndikiriirie kaundu karia kangi kwenda kugweta Mheshimiwa kaundu kegie bara ino riu turaria horo wayo ndikwenda kuongerera maundu mangi megie barabara ino no ithu aria tuhuraga siasa kuu nenda-ini tondu tutikianagirira thiku tondu gutiri siasa ni tukwenda na sisters aitu na brothers aitu aria meko mitandao-ini ni tumendete muno na ni maranjigua haria ithe ti noro na ceceni yaku na acio ni cigiukire
tumahoe metikire atirire kira kioneka kinitwa betwiki atia tuoe tutie guthakana iwa na mbere kaundu karia kangi ngwenda kugweta kinyu kando na kiriari na kindu